Njeri wa Muigai ni aumbũrĩte ndeto igegete na kũmakia mafans ake. Ndeto maumbũrĩte matiroĩ, na Njeri aumbũrĩte atĩ condition ĩno yamũnyitire after covid kana gĩkĩhinda kĩu gĩa covid nĩguo akorirwo akĩgĩa na thĩna ũyũ. Na oho onake Queen Stacy nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩkĩgegia mafans ake. Ndũmĩrĩri yonekanĩte gũkorwo arĩ ta mũkana kana warning, tondũ arakĩaria igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkĩgeria kwenda gũthaka nake, na Queen Stacy agakiuga mũndũ ndakanageria gũkorwo agĩthaka nake tondũ you will end up playing with yourself, ũrĩkora nĩwe ũrethakĩra. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ she is the kind of game that no one will ever win. Ũũ arĩguo arakorirwo akĩrekereria kũgerera nenda yake ya TikTok. Ndũmĩrĩri ĩrathoma don't play with me because you will end up playing with yourself, na ĩgacoka gũthiĩ na mbere na kuga I'm the kind of game you will never win. Ndũmĩrĩri icio ya Queen Stacy ĩrĩa mafans moete eta mũkana kũrĩ haters kana anyone who may try to just hate on her kana gũkorwo akĩmũgeria. Queen Stacy agakĩmera matikagerie gũthaka nake tondũ she is the kind of person kana the kind of game that you will never win at. Na rĩu tukĩrora ũrĩa Njeri wa Muigai arakorirwo akiumbũrĩra mafans ake, na ona nginya agĩkĩmũria what could be the solution to the condition that she struggles with, na ona nginya agĩkĩra mandagĩtarĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ kana ena ũmenyo wa condition ta ĩno agĩkorwo akĩmũteithia. Njeri revealed that kuma 2020 when COVID hit nĩ akorirwo lose her sense of smell, ndaiguaga mĩnungo at all, na nĩ thĩna agerete gũkorwo akĩdeal naguo no ndũrĩ wa mũma kana ona ndarĩ acokereria her sense of smell. This being what she revealed, unaona vile nimeshtuka, ni juu nilipoteza smell during COVID-19 na haijawahi rudi hadi wa leo, nifanye aje sasa? Na miss kunusia kitunguu kikaangwa at least ama nyama choma haki, na niguo nyendete nyama ma doctors in the house help a sister here. Na mafans aingĩ arĩa makiumũmbũrĩra na gũkĩmwĩra atĩ they too have suffered the same condition nĩ marakorwo maki-engage na Njeri toyo makĩmwĩra mine too went with COVID and advised to be eating popo a lot and I can smell kiasi sometimes. Na Njeri nĩaramũcokeria na gũkĩmwĩra nanzana nayo sahi, na ũngĩaragĩkorwo akĩmwĩra mi chakula inaungua jikoni nikiwa sitting sisikii mpaka nione moshi. Na to this one Njeri responded na ukiuga at least nimeona tuko wengi and her fans have really encouraged her, na magĩkĩmũhe tips on how she can bring back her sense of smell. No magĩkĩmaka nĩ kũmenya ndeto ĩno aingĩ magĩkiumbũra matirakĩmĩũĩ, na magĩkĩhoya all shall be well with her.